Wa mwanya ũrĩa wĩtĩtio nĩ arĩmi a kahũa thwaitĩ-inĩ ya Mũtira kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Arĩmi mauma na itanya rĩmwe rĩa kũhagũra ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkoretwo kuo thwaitĩ-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra marĩhi moru ma kahũa mwaka-inĩ ũyũ. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ minista wa iganda, thothaitĩ na wonjoria thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga Cuthbert Njerũ, arĩmi mendekithia kweheria ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkoretwo kuo. Ira nĩ twandikire twauga we don't have confidence with the entire Mutira Farmers Cooperative Society plus secretary manager na obici yothe inuke. Mweri-inĩ ũyũ thutha wa marĩhi ma kahũa kũrekererio nĩguo arĩmi a thothaitĩ ĩno mambĩrĩirie kũrũrũngana magĩtetia thothaitĩ ĩno ndĩkoretwo ĩgĩtwarithio wega, magĩcukĩra ũrũgamĩrĩri kungumia kĩgĩna kĩa arĩmi. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa gwatuo kana matua marĩa twa declare, that declaration nĩ yatũkenia mũno, na nĩ ndĩrenda kwĩra acio angĩ arĩa tũroka gũthura atĩ ũguo meyonera mamenyerere, tondũ that's what awaits them. Wona maga arĩa tũgũthura mangĩgatuĩka ũguo rĩngĩ, ndamera oma oma ũguo mona nĩguo tũkeka. Nyaha na twarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mbia icio ikuoneka, nĩ twabuta kamĩtĩ na nĩ tuga nĩ tũgũcemania rĩngĩ twethe atongoria angĩ mega. Arĩmi arĩa makũihũrĩtwo nĩ matũkũya mahamũrithia arũgamĩrĩri gũkũ maabitha a borithi makĩmateithĩrĩria kuma kwĩ mũingĩ ũyũ na thutha mamateithia gwĩthara. Ciumia igĩrĩ hetũku nĩguo mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua anĩrĩire atĩ ũthuthuria nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno. Nĩ twarĩkanĩra kuma ndagĩka ĩno management ya the whole society ĩenda waziri wa cooperatives na waziri wa agriculture. Ũrĩa twarĩkanĩra ũguo? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, na nĩngwendaga please tũtwarithie kabora nĩgetha gũtigakorwo kwĩna issues. Na githĩ mũtikire ũrĩa mũkwendaga? MCA wa wodi ya Mũtira Kĩnyua wa Ngũi hamwe na mũrunae Bosco Gĩcagi makiuga atĩ rĩu arĩmi nĩ monete kĩhoto kĩao na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ ũthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũkĩambĩkwo na nĩguo mũrĩmi akorwo akĩona kĩhoto gĩake. Angĩkorwo Ruto nĩ arĩiguire andũ ĩ, kaĩ acio mararĩma watĩ no mage gũtũigua? No maya Ngai akorwo kũndũ ũndũ wa ngenia wanyu nĩ kũrĩa indo kũrĩa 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 kũrĩa. Atĩ kũna andũ marĩ nginya 5,000. Management gĩtũ gĩa kĩmingata na twarĩ mabingu ngĩti icio tũtiũĩ kwathire atĩ ikĩbingũ, so andũ arĩa tũtikebithanĩre tafadhali, reke tũkorwo twauga nĩ kũthiĩ nĩ gwĩka atĩa, kama wameenda leo wameenda. Nĩ thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka arĩmi a thothaitĩ ya Mũtira na ũrũgamĩrĩri wayo, na kũrĩa rĩu thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga ĩiyũkĩtie ũtongoria wa thothaitĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtira kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.